Nĩ twacoka o rĩngĩ gũkũ kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV ngaikwĩra nĩ niĩ ũcio mũnyugi wanyu nĩ niĩ nyinaga ngĩraga andũ thayũ na twacoka o rĩngĩ haha tũkĩrĩ na mũthuri ũyũ anjĩra wanaruona anarũmenya acoka anjĩra kĩrĩa nakĩo kĩhoyagwo wanaruithia reke njuge niĩ ndanaruona na ndanona ũruru ngwĩciria ũrirũ ũrĩa nyonete guka ndonete ũrirũ kuona ũrirũ nĩ Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba anona ũrirũ kuona ũrirũ ti gũkũra na kuona ũrirũ nĩkuo mũthuri ũcio akiuga kuona ũrirũ nakuo rĩ gwakĩrwo ti gũkũra na tũkwenda twĩbarite twĩmenye twĩrimũthe nginya tũmenye kĩhumo gitũ na mahe ũhoro na nĩngwenda tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũndũ mũgo twambe tũmenye mũndũ mũgo nĩ wega mũno mũthuri anjĩra njũrie kĩũria nĩ wega kiugo mũndũ mũgo rĩ mũndũ mũgo nĩ ũrĩa ũkinyĩtie matukũ akonwo mũndũ mũgo nĩ akoragwo arwarĩte nĩgetha nĩ arwaraga kaingĩ mũno akarwara na nĩ maũndũ marĩa akĩrwaraga namo na gwathio kũrĩa kũngĩ ndangĩhona akerwo ndangĩhona akerwo no akunũrirwo akerwo no akunũrirwo agetherwo mũndũ wa kũmũkunũra ũguo agetherwo mũmũkunũri magathiĩ kinya rũĩ na thenge mathiĩ rũĩ na thenge nĩgetha thenge we nyitĩtwo nĩ mũmũkunũri akamũtwara rũĩ ta ũrĩa andũ mathiaga kũbatithio na aroretie kĩongo na kĩanda agaikũrũkia guoko kuo ũrĩa rũĩ ainamĩrĩire thenge ĩ haha akaruta mbũgũ rũĩ arĩkia kũruta mbũgũ icio rũĩ aruma ũguo mbũgũ icio ikanengerwo mũndũ ũcio wĩna thenge magacoka makambata na thenge magathiĩ magathĩnja mbũri ĩyo na ngũthũ iria igũkũmũkunũra igakorwo ciĩ hau mbũgũ iria rutire na guoko ikaigwo haha igatarwo ikoneka nĩ cigana igakĩongererwo mbũgũ ya mũthemba ũyũ mbũgũ ya kuona mũrimũ mbũgũ ya kuona ũrogi mbũgũ ya kuona ũrĩa gũkahana mbũgũ ya mũndũ ũcio arwarĩtio nĩ kĩĩ mbũgũ igagĩkĩrwo cia mũthemba agagĩkĩrĩrwo agagĩcoka hĩndĩ ĩyo njohi nĩ hagĩrĩtwo ya ũkĩ ya kũmũkunũra na thenge ĩyo rĩu agagĩkunũrwo maũndũ macio nĩ ngamũhe hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa gũkunũranagwo na ũrĩa mũndũ akunũragwo na agakĩrathimĩrwo nĩ mũndũ ũcio mũnagatho agakĩmũkunũra nake agĩtuĩka mũndũ mũgo na akerwo rĩrĩa gũtekũragũrwo nĩ ũrĩrutaga mwana ũrĩa waku haha ũgakũnja rũa ũkaiga ũũ nĩgetha ũgakĩita mbũgũ ciaku hau na ũngĩita mbũgũ icio ciaku hau mbũgũ ĩno ĩngĩkoima ĩno ona ũkĩragũra mũndũ ĩno ĩngĩkoima ĩno nĩ ya gĩkuũ ĩno nĩ ya kũhona ĩno nĩ orathi ndaracĩtie ĩno nĩ ya guka nĩ agwĩtĩtie gĩkĩ rĩu agagĩtarĩrio mbũgũ ciothe cioima rĩu agagĩikara na ũũgĩ ũcio na nĩ njoka ngaigua atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũgo ũtarĩ rũa nĩ wa gwĩthokia nĩ wega mũno ũhoro nĩ kuuga nĩ mũndũ gwĩtwaraga ndeto-inĩ ciene atarĩ mwĩte ũcio nĩ mũgo wa gwĩthokia nĩ kwĩrehe ũcio nĩ mũndũ mũgo wa kwĩrehe ndakuaga rũa na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũgo gũthiĩ gũthondeka mũndũ tiwe wĩkuagĩra mĩrigo ĩyo ĩkuagwo nĩ mũndũ ũrĩa athondekete megũthiĩ nake kũrĩa nĩgetha arĩkia gũthondeka mũndũ ũcio kuaga mĩrigo akerwo akũnje nyama icio mainũke nake agatigwo nĩgetha akĩgĩa akĩmarathima na akorwo mũndũ ũcio nĩ egũkua rĩ nĩ ekũmenyerwo hau mũndũ nĩ egũkua nĩ ekũmenya mũndũ nĩ ekũhona na nĩguo aigua akĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ mũgo nĩ oigaga atĩrĩrĩ ndithiaga na kĩrimũ tawe kũnja mbũri na rũa mũndũ ũyũ nĩ witũ na Ngai ũguo nĩ kuuga mũndũ ndekũhona o mũndũ ũcio nĩ ekũringa thĩ na thenge ĩrĩa yathiĩ yathĩnjwo rĩ nĩyo yaumaga rũa rũrũ tondũ nĩ tũgĩthomaga tũkaigua atĩ nacio mbũgũ ciĩtagwo rũa-inĩ naguo woni wacio ũkauma kwĩ Ngai thenge ĩno nĩyo yarutaga rũa rũrũ mĩtĩ ĩrĩa atuagĩrwo nĩgetha Ngai amũharũrũkĩre na thenge-inĩ ĩyo rĩu agagĩũka thĩinĩ rũa rũu rĩ
nĩguo egũgĩcoka akonio ũrĩa arĩcokaga kũiga. Ona no rũthiĩ na mũndũ ũcio rũa rũu erwo ũrĩa arĩkaga, na hakorwo he rũngĩ rũrĩa arĩigaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura, kwagĩa riũa-rĩ, nĩarĩmenyaga ũrĩa arĩrutaga rũa rũrĩa nĩgetha ete mbura. Okay, nĩ tũthiĩte rĩu tũgagĩkũra na tũgakũra makĩria, rĩu tũtirauga mũndũ mũgwate nĩwe mũrogi. Na kwĩ mũrogi na mũndũ mũgo. Rĩu kũu nĩ tũmenyete, nyũmba itũ nĩ ĩmenyete, hau ona kanitha nĩ mũmenyete atĩ mũndũ mũgo tiwe mũrogi. Rĩu hau tũtigũcoka mũno. Nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ mũndũ mũgo mũragũri, mũndũ mũgo kĩoni. Haha hathiaga etagwo ũragũri na mũndũ mũragũri-rĩ, etagwo na Gĩkũyũ muoni maũndũ. Ũcio nĩ muoni maũndũ. Na nĩ ũragia mũndũ wathiĩ kũragũra, nĩkĩĩ nĩ ndĩrona mbũri, kaĩ mbũri ĩno ũtatwarire, hĩndĩ ĩrĩa wetirio ngoima-rĩ ndwatwarire mbũri ĩno. Ningĩ rĩrĩ, mbũri ya mĩruru-rĩ ndwarutire, nĩ ndĩramĩona, nĩguo ndwarutire, akiuga ye ndiarutire, nĩwe ĩno ĩrarĩa mũciĩ waku. Ũguo nĩ kuuga kĩoni nowe mũragũri. Nowe mũndũ mũgo. Mũgo nĩ kuuga nĩ mũndũ muoni mũno. Nĩ mũndũ kĩoni mũno mũno mũno. Nĩ mũndũ muoni maũndũ. Naguo ũgo-rĩ, ũgo wagayanĩtio maita maigana? Ũgo harĩ ũgo maita merĩ, harĩ ũgo wa nyũmba na ũgo wa ikũmbĩ, na harĩ ũngĩ wetagwo wa mũtĩ igũrũ. Wa mũtĩ igũrũ? He ũgo wa nyũmba na ũgo wa nyũmba na wa ikũmbĩ na wa mũtĩ igũrũ. Icio ciarĩ ngũrani. O ciarĩ ngũrani na ũrutĩre wao wa wĩra? Ũrutĩre wa ciarĩ ngũrani. Nacio ngũrani icio-rĩ nĩ ngaheana itũmi ciacio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩni to tũragĩthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ, to tũragĩthiĩ tũkĩmenyaga rĩu nyeru. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũgo-rĩ arĩ wa gĩkundi fulani kana gwathiaga tene makoragwo menyitithanĩtie ikundi ciago kana gwathiaga atĩa? Aca, mũndũ mũgo arutagwo rũgongo rũrũ nĩ Ngai, ũrĩa ũngĩ ahota kũruta rũgongo rũngĩ kũndũ kũnene. Na o ũguo nĩ kwarĩ mũndũ muoni mũno gũkĩra arĩa angĩ, kwarĩ mũgo wa kuona maũndũ gũkĩra arĩa angĩ. Ũguo o irathimo mũndũ aheagwo kĩrathimo gĩake. Na kwĩ mũndũ mũgo ũngĩathire gwake mbere ya kũrongora ũguo kwĩrĩ atĩrĩrĩ, we waga gũthiĩ kũruta mbũri ĩyo hinge gwaku nĩ ũkwenjwo na rwenji rumĩte kũnene. Ũguo nĩ kuuga waga gũkorwo ndũgũthiĩ gwaku ũrigite na ihenya, gwaku nĩ gũkwenjwo na rwenji, nĩ ũkũhũrwo nĩ mũrimũ kana ũke ũtahwo ũgĩtahanwo mbara yũke wehere. Wonda kuuga hena mũthiro? Hena mũthiro wĩho. Na ũgo nĩguo thamaki ũrĩa tũigua atĩ na nĩ gũgakinya hĩndĩ ũthamaki ũcio wa kĩgongona woka moko-inĩ maitũ ndũkauma rĩngĩ, mathaga maitũ macoka matikauma rĩngĩ. Ũgo nĩ ithaga rĩmwe rĩa ũndũire witũ na nĩ ithaga rĩmwe rĩa rũrĩrĩ. Tarĩu-rĩ, nĩ kĩrĩa Ngai aheaga andũ nĩgetha gĩikarie andũ acio rũrĩrĩ rũu na ũndũ ũcio, tondũ mangĩenda gũthiĩ gũtuĩria mathiaga gũtuĩria kwĩ mũndũ ũcio maũndũ marĩa marenda, mathiaga gũtuĩria kwĩ mũndũ ũcio. Ona ibuku rĩa Ngai ũgĩthoma nĩ ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩgetha ende gũitĩrĩrio maguta nĩ bunda ciorire, ciarĩkia kũũra nĩ mathire Saũlũ na mũndũ wake magĩthiĩ kũragũra, na rĩrĩa mathire kũragũra kwĩ mũtumia, makĩrwo mũndũ ũrĩa muoni maũndũ mũno-rĩ hau mbere yanyu. No Saũlũ nĩ acokire akĩmwĩra he kaũndũ kaingĩ ũngĩthoma mbuku ya Ngai ke hau ga Saũlũ na mũndũ mũgo, na magĩkinyĩra Samũeli. No Samũeli-rĩ nĩ acokire agĩthiĩ akĩra agĩkĩmaragũrĩ, akĩnyita Saũlũ na akĩmũitĩrĩria maguta, bunda ikĩoneka. Rĩu-rĩ mũndũ angĩmenya atĩa nĩ mũndũ mũgo? Ngai nĩ egũgũkĩra, nĩ ũrĩmenyaga maũndũ marĩa ũrongoretie kana marĩa we ũrona nĩ megũkũmenyithia niĩ ndĩ mũndũ mũgo kana niĩ no ũkunũrwo ngũkunũrwo. Thayũ gĩkorwo gĩtagathira. Gũkũ nĩ kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV, na tũragĩthiĩ tũgĩthoma maũndũ maingĩ na no tũrĩcoka tũtarĩrie ũhoro wa mĩhĩrĩga kenda-rĩ nĩyo Ngai athondekete na kuga mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ũkanyitagĩrĩra haha, mũhĩrĩga o haha. Nĩ ũndũ ũcio harĩ mũhĩrĩga
uria werirwo kigongona gĩo gĩgĩkwo atuage mũtĩ wa mũthemba mũna akanjia igongona. Hena mũndũ ndĩroririe mũhĩrĩga wake aranjĩra niĩ ndĩ mũicaka mũyũ ndamũria ũcio rĩ nĩ wa Warigia. Nĩ ta ũrĩa ũngĩigua mũciĩ wĩ mũndũ wĩtagwo Kanyi. Kiugo Kanyi tirio rĩtwa rĩake. Nĩ kwarĩ mũndũ, kwĩna mũndũ ũngĩ hau wĩtagwo take. Gwĩ tũmau twĩrĩ kũrĩa Kamau. Rĩu gaka kangĩ gacerwo kaigua gaka nĩ Kamau Kanyi. Okay, na njũria atĩrĩrĩ, Warigia nĩwe wa Mũyũ. Wa Mũyũ nĩ agĩire ciana na akĩgĩa rũrĩrĩ rũnene. Na ũguo nĩ kuga rũrĩrĩ rũu rũgĩtuĩka mũhĩrĩga ũcio wa Warigia. Na no kũrĩ anake na nĩ kũrĩ anake na airĩtu. Anake acio mwanake ũcio na tondũ mũhĩrĩga wa mũndũ nĩ wa ithe rĩ. Ingĩkorwo ndĩ wa Warigia rĩ. Ũguo nĩ kuga niĩ ndĩ mũicaka mũyũ. Thayũ gĩkorwo gĩtagathira. Wĩhoka nĩ wakĩthiĩ o tũgĩthomaga o kahora. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ nĩ maingĩ mũno matarĩ maringithie. Na gũtuĩkire wanaruona. Na gwatuĩka niĩ ndanaruona ũguo ndanarũmenya. Ndonire ũrirũ ndĩ kahĩĩ na mbere ya guka witũ. Na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Na tũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩcoka nĩgetha tũkĩmenye Mũgacikũ rĩ arũgamagĩrĩra kĩ. Nĩ njiguaga Mũgacikũ atĩ ndoĩ ithĩa. Tũkĩmenye ithĩa rĩrĩ rĩ nĩ rĩa gũthĩa mbembe kana nĩ rĩa gũkatika. Twakĩigua nake Mũgacikũ ũyũ atĩ nĩ aceragĩrwo mũno kũrĩa akĩrĩma. Gwatuĩka nĩ mũndũ late kama. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ Mũgacikũ nĩ mũndũ mũrĩmi mũno. Na Mũgacikũ nĩ mũndũ wĩcira. Na Mũgacikũ nĩ mũndũ mwega ũhoro-inĩ wa ta mũtumia mũirĩtu Mũgacikũ. Ũngĩgũra mũirĩtu Mũgacikũ nĩ wagĩa mũtumia we. No akĩigua. Tondũ Mũgacikũ ũngĩgũra mũirĩtu Mũgacikũ mũtumia wakwa nĩ Mũgacikũ. Na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mwega na nĩ mwega. Thayũ. Anake twethe airĩtu Agacikũ. Kũringana mũthee. Nĩ thayũ. Atĩ ũngĩhikia Mũgacikũ. Mũndũ akĩgũra mũirĩtu nĩ ambaga kũria nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Angĩkorwo ndekũria nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ megũciara ciana igĩrĩ ithatũ matigane. Thayũ wa Ngai. Thayũ nĩ ndakena mũno. Na twakĩiguaga nĩ kwarĩ mĩhĩrĩga ĩtahikanagia. Gĩgatũmaga Agacikũ matingĩhikania na ethaga. Nĩgũkwĩra Gĩkũyũ rĩ. Gĩkũyũ nĩ kĩũĩ kũrathima na kũruma. Mũndũ wĩtagwo ti toguo wagweta, wamũgweta gweta rĩngĩ. Mũgacikũ atĩ ndangĩhikania na mwethaga. Mwethaga rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo wethaga. Wethaga na nĩwe wĩragwo wethaga atongagwo ũtukũ. Tondũ nĩokire gwaku arĩma. Oka gwakwa athiĩ kwa ũrĩa ũngĩ atiga ndigĩrĩri. Hĩndĩ ĩrĩa atarĩ agathiĩ kũrĩa kaneo. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩmaga. Nĩ mũndũ wethaga. Nĩwe wethaga atongaga ũtukũ. Ti mwethaga nĩ wethaga atongaga ũtukũ. Thayũ. Kĩrĩra kĩa mĩhĩrĩga nĩ tũgũka nĩgetha ũgĩtũtarĩrie wega na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrimũtha kũmenya rũnye rwitũ. Tũkiũhĩge harĩa twakĩũrĩire tũrakĩririkana nĩ ũndũ wa gũthioma mũno. Rĩu rĩ nĩ wega mũno. Gwĩkwo nĩ athiomaga. Nĩ wega aca. Ndaugaga Cantabria Kenya. Aca ndangĩthioma tondũ nĩ rũthiomi rwene. Rũu nĩ rwene rumĩte kũnene rũgoka kũreherwo na ndũĩ na no ũthiome ngoma. Ũthiome rũthiomi rwa ngoma tondũ ũrawĩigua. Gĩkũyũ gĩtiathiomaga. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ cũcũ witũ nĩ anjĩraga Jesũ akĩrehwo gũkũ rĩ arĩ o mũndũ mũnene. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtarĩ Jesũ gũkũ rĩ mũtiahoyaga Ngai. Twakĩhoyaga. Andũ arĩa matetĩkĩrĩtio kũhoya nĩ atumia. Kwahoyagwo nĩ arũme atheri na tũhĩĩ. Acio nĩo mahoyaga makahoya nĩ ũndũ wa atumia aya. Ũguo nĩ ũndũ wa bũrũri. Mũgĩkũyũ ti mũkristiano. Tũgwete atĩrĩrĩ mũkristiano nĩ mũhoi Ngai. Na Gĩkũyũ nake nĩ mũhoi Ngai. No nĩ andũ erĩ different. Nĩ andũ erĩ different. No mũhoere ũyũ ũrĩa ũhoyaga gĩtugĩ gĩkĩ rĩ na niĩ nĩ hoyaga gĩtugĩ gĩkĩ rĩ. Ũrĩa ũngĩ ahoyaga gĩtugĩ gĩkĩ rũthiomi ti rũmwe. Rũthiomi ti rũmwe. Rũthiomi ti rũmwe.
na Ngai nĩ aiguaga Mũgĩkũyũ. Ngai nĩ aigua o rũrĩrĩ ona atarĩ Mũkristiano. o rũrĩrĩ Ngai arumagĩrĩra na ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rwĩtĩkĩtie, na nĩ augaga nĩ eraga Mũgĩkũyũ mũgũthiĩ kũrũa na ng'ania na makaruta mbũri, na mũndũ ũrĩa watongoragia ita rĩu arĩ wa mũhĩrĩga mũna. No rĩu rĩ, nĩ tũkũiguaga mathirĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ, ona mandigĩrĩri ũgakora mũndũ aracia kona njĩra njega. Aca Nĩ tondũ nĩ arĩhĩirwo mathirĩ mũtharaba-inĩ. Twathoma ibuku rĩa Ngai, ũcio nĩ mũtunyani, tondũ Ngai erire Musa akĩmwĩta akĩmwĩra niĩ njũĩ maũndũ ma ibuku ya Ngai na mabuku na kĩrĩra gĩkĩ, tondũ nĩ thomete ciothe. Musa erirwo nĩ Ngai mũndũ ũkenda mũirĩtu ahe ithe wa mũirĩtu kĩrĩa getio nĩ ithe. Wenda kũnjĩra Jesũ ndatũrĩhĩire thirĩ? Rĩu Kenjarie rĩu arĩhĩire andũ a Isiraeli, gũkĩrĩ Mũisiraeli. Nĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya kũngĩũka kũrĩhwo, rĩu kũrĩhagwo mbeca cia mau ikũrĩhwo mau kana mũndũ ũtarĩhire kana mũndũ ũtarĩ mau ikũrĩhwo mau eni wathoma ibuku rĩa Roma rĩkuga ithuĩ nĩ gũciarwo twaciarithanirio na andũ arĩa, ũguo tũtiarĩ andũ arĩa. Twathoma ibuku-inĩ rĩa Roma tũkwĩrwo ithuĩ nĩ gũkahũrwo twakahũrirwo kĩrĩti tũgĩciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda. Ũguo arĩa nĩo marĩa mũgũnda na nĩo marĩa kĩĩranĩro kĩao na Ngai, no ithuĩ nĩ gũciarithanio. Tũgagĩcoka tũkĩrwo atĩrĩ no ibuku rĩu werĩ ndũkanetĩye tondũ wĩ mũciarithania na mũtĩ ũrĩkũ, tiwe ũkuaga gĩtina, nĩ gĩtina gĩgũkuaga. Ũguo harĩ mũgate ũkĩrĩo kũrĩa ingĩamba gũikio nja, wambe ũrĩo nĩ ciana ciako. Ũyũ ũtagĩkuaga gĩtina we, na gĩtina gĩkuagwo nĩ andũ acio. Andũ manjũragia ciũria icio nyingĩ mũno, makanjĩra tũrehere pastor haha atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ andũ a ũndũire mũratwĩra tũtirĩhĩirwo thirĩ, na ithuĩ nĩ tũthomaga maandĩko tũkaũrwo nĩ tũrĩhĩirwo thirĩ, kwaca thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ na tũkĩrĩhĩrwo thirĩ. Atĩrĩrĩ, kwenda kwaria ũrĩa ibuku riugĩte, Jesũ ndambirwo mũtharaba-inĩ, twaruta mbuku ya Ngai ndambirwo mũtharaba-inĩ. Kwarĩ mũndũ wetagwo Tamusu. Tamusu nĩwe warĩ mũthamaki na rĩtwa rĩake rĩambagĩrĩrio nĩ Tamusu. Mũndũ ũcio agĩathana rĩ, gũtiarĩ njera, mũndũ wahĩtia ambagwo mũtĩ igũrũ ta harĩa. Ndona aici erĩ na Jesũ hau mambanĩirio harĩa. Na rĩu Tamusu akiuga Paũlũ oka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũkwenda kũhunjia na ngwĩtĩkie rĩ, uge ti ĩno yakwa ĩkĩranĩrio, ti ĩkĩranĩrio ĩtuĩke mũtharaba. Ambirwo mũtĩ-inĩ nĩgetha rĩtwa rĩa Tamusu rĩtikanathire. Ũhoro ũcio wĩ mbuku-inĩ ya Ezekieli, rĩtikanathire, rĩtwa rĩa Tamusu rĩtikanathire. Rĩu ndambirwo thĩinĩ wa Mathayo, Luka, Johana, Mathayo, Mariko, Luka ciarĩtie ũhoro wa mũtĩ igũrũ, no Paũlũ andĩkĩte mũtharaba, akĩamba mũtharaba-inĩ. Tũgwĩtĩkia wa mũtĩ igũrũ. Nĩ tũrĩũka andũ aitũ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maingĩ mũno matwĩgiĩ, na twathoma mũno maũndũ maingĩ mũno matwĩgiĩ, na tũtigana na ũhoro wa mũtĩ igũrũ ta maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Tũgũcoka mũthenya ũngĩ nĩgetha tũthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩhĩrĩga itũ, tũkĩmenye mĩhĩrĩga nĩ 9 kana nĩ 9 mũihũru, ũguo nĩ kuga 10, nĩgetha twĩmenye, we wĩmenye wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, na ũmenye mĩhĩrĩga yanyu rĩ yaikaraga atĩa, yetainwo atĩa na Ngai. Tume hau tũmenye ũhoro wa mbarĩ, tondũ rĩu nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mbarĩ ya marigũ, mbarĩ ya ngũrwe, na nĩ kũrĩ mbarĩ ya Waiti, na nĩ kũrĩ Mbũia mbarĩ ya Mbui, na Gacikwa mbarĩ ya Mũnyinyi, na Njirwa mbarĩ ya Mwanĩki, na Njirwa mbarĩ ya Mbogo, na tũcoke tũmenye atĩ Njoroge nowe wa ithaka. Rĩu rĩ, na kĩrĩa gĩatũmire atuĩke Njoroge nĩ kĩĩ?
nĩ mwaka ũrĩkũ watumire atuo ũguo one gĩcoka tume hau tũkũmenya hinya wa marĩtwa one marĩtwa matwĩtagwo coka tũkauma hau tũmenye mĩtĩ ya ũndũire witũ ũrigi ti wayo na ũruti wayo wa magongona one tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũthuri ũyũ nĩ ohĩgĩrĩire kĩrĩra kĩu tũkũthoma maũndũ maingĩ mũno ũguo thai mũthuri akera mũno nĩ tondũ wa kwarĩria rũrĩrĩ na mũndũ wenda ibuku rĩa mũndũ wenda ibuku rĩa gũthondekaga ndawa cia mĩtĩ nĩ oke kũrĩ niĩ ndĩmuonie na ndĩmuonie mĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩthondekaga harĩa hothe harwarĩte nĩ thayũ nĩ wakĩigua na wenda kũragũrĩrwo ũtuone no tũgũkũragũrĩra akĩrĩ thayũ twakena mũno nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtũtegera matũ gũkũ nĩ kwa Nyamogo FM na Nyamogo TV kĩririkane gũsubscribe thĩinĩ wa Nyamogo FM na Nyamogo TV ngetwo Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba nĩ thayũ